Kũgathĩkwo kwa igoti rĩa igũrũ makĩria nĩ thirikari ya Tanzania mũhaka-inĩ wa Namanga kuma tarĩki 1 mweri ũyũ rĩu nĩ gũtũngĩtie onjoria arĩa magũraga indo cia gũthondeka irio cia mahiũ igũtha inene makĩria, makiuga atĩ aingĩ nĩ maremetwo nĩ kwamba kũrĩhĩra ngari ciao iria ciĩna mĩrigo nĩguo cihĩtũke ta ũrĩa Scholar Ndung'u aratarĩria. Tondũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ igoti rĩrĩa tũrongereirwo recently kuma date first, na ngari citũ nĩ tũremetwo nĩ gũkiria harĩa Namanga. Koguo ngari twĩ nacio harĩa cihingĩrĩirio nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa rĩrongererekeire, from tũrarĩhaga ngiri 85 per truck, now we are paying 160,000 per truck. So nĩ tũrongereirwo igoti inene mũno na mbeca nyingĩ nĩ citũhinyĩrĩirie, tũkaremwo nĩ gũkĩria ngari icio, na iria tũrahota gũkĩria ĩmwe tũkaremwo nĩ kwenderia onjoria arĩa twĩnao gũkũ tũrenderia animal feeds. Maugĩte matiũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thirikari ya Tanzania gũtacũkia ikinya rĩu rĩrĩa rĩũkĩte na ngarama nene. Nĩ tũhinyĩrĩirio ihinda rĩrĩ, kwĩna ngari ciĩ kũrĩa Tanzania cihingĩrĩirio nĩ tondũ wa igoti rĩrĩa rĩrahaicire rĩa irio cia mĩfugo cia ngũkũ na ng'ombe. Nĩ tũroria Ministry of Foreign Affairs manyitanĩre na thirikari ya Tanzania nĩ tondũ nĩ cirongereirwo 78,000 igũrũ wa iria tũrarĩhaga, na nĩ twaigua tũhinyĩrĩkĩrire. Koguo nĩ kuga nginya abugi a mĩbugo a Kenya nĩ mekũremererwo. Umĩririe na maratũma andũ ahũri a biacara matigwo mathinĩkanĩte othe nginya mwena wa Tanzania ũrĩa ũrarĩ ũhũri wa biacara indo ici cia animal feed, nginya ona mbembe ici tũthĩaga mũtu. Igoti nĩ rĩrongereirwo na njĩra ĩmwe nene mũno, tũrona ngari ĩmwe nĩ ĩrongererwo ngiri 75 nginya 80. Rĩu tũrarigwo na percent ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Rĩu ona gũkũ nĩ ũrona biacara ĩ thĩ tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũra affectire ũhoro wa biacara. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu marathingata thirikari kũgerera ministry ya wonjoria na maũndũ ma nja wa bũrũri kwaranĩria na thirikari ya Tanzania nĩguo ĩkorwo ĩkĩeheria igoti rĩu. Koguo no twĩhoe thirikari itũ ya Kenya na mostly our President Ruto aingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ arĩmi aitũ gũkũ Kenya nĩ mekũhinyĩrĩrĩka na ithuĩ ona no tũkũremwo nĩ kũruta biacara. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.